Mirango ya kiharo gya Kasarani ihingũrirwo thaa 9 cia rũcinĩ. Umwe kwa umwe Akenya ari hamwe na atongoria a ngathi itiganĩte magikinyia kigomano-ini kia Azimio la Umoja. Hamwe na atongoria a ngathi cia iguru aria meguikinyitie kigomano-ini giki ni gikundi kia maminista matongoretio ni Minista wa ugitiri wa bururi Eugene Wamalwa, Minista wa ICT Joe Mucheru, Minista wa kigina ukuriatani, Minista wa mai Sisili Kariuki, Minista wa urimi Peter Munya hamwe na age. Tuko na John Munyes wa mining, petroleum, tuko na Kiriako Tobiko, environment. Kwa hivyo tuko pamoja hapa kuidhinisha ya kwamba tuko na baba na tafari inaendelea. Atongoria aya mauneire ritho urugari urio koretwo gitungio gikundi kia maminista ni mwahu urio nyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi William Ruto makirikana kuingirira uteti ona thengia ya gukorwo manyitireire wabici cia thirikari. Minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i hamwe na murunawe wa ICT Joe Mucheru ni gatagati ka aria macemanitie na maruru ma batoni ya Ruto makiendwo meyeherie kamiti-ini ya mehariria ma ithurano iria itongoragio ni mucirithania munene Martha Koome. Hamwe na atongoria age aria meguikinyitie igongona-ini riri ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Rafael Tuju, munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe na gikundi kia magavana matanyihiire 20 matongoretio ni muikariri giti wa kanjo ya magavana Martin Wabora. Hadune Hakamime TV, Jitagogina wa Waduru.